Thutha wa thukuru cia muthingi na sekondari gukorwo ihingite mirango kwa ihinda ria mieri 7, mirango ino ikahingurwo tariki 12 mweri uyu kuria no arutwo a kirathi kia grade 4, kirathi gia 8 na form 4 magakorwo magicokereria mathomo mao. Kuringana na kalenda iria arutwo aya magukorwo makihuthira magacokereria thukuru-ini tariki 12 mweri uyu makiambiriria tamu yao ya keri kuria magukorwo magithoma ciumia 11 nginyanagia tariki 23 mweri wa 12 mwaka uyu kuria ningi makahuruka kiumia kimwe nayo tamu ya gatatu hari mathomo mao yambiririe tariki 4 mweri wa mwambiririo mwaka turorete nginyanagia tariki 19 mweri wa 3 mwaka turorete. Kigeranio gia KCPE gikambiriria tariki 22 mweri wa 3 mwaka turorete nginyanagia tariki 24 mweri ucio wa 3 nakio kigeranio gia KCSE kiambiririe tariki 25 mweri wa 3 mwaka turorete nginyanagia tariki 16 mweri wa 4. Thutha wa kigeranio gia KCPE kurika, kigeranio kiu gikamakwo gatagati-ini ga tariki 19 mweri wa 4 nginyanagia tariki 7 mweri wa 5 mwaka wa 2021. Ndumiriri ino ni thiete na mbere na kuga Ministry ya Githomo ni rutite mawatho na mitaratara iria ikarumirirwo mathukuru-ini iria ni hamwe na arutwo arutani undumwe na mundu wothe ugukorwo thukuru-ini no muhaka mekire mask, guthimwo urugari undumwe na gutigirira thukuru ici ni ciambatire ikiro cia utheru ati gutire thukuru ikwaga mai kana sanitizers. Arutwo othe no muhaka maikare haraihu na mundu uria ungi, thukuru no muhaka ikorwo igikurana thibitari iria ri hakuhi nayo, arimu nao makiurio kumiriria arutwo kimeciria na kiroho. Minister wa Githomo Professor George Magoha akinyabara mehaririria mathukuru cia colleges na universities kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa ira ni ugite thukuru igukoro igicokereria na matena. This should actually give hope to our children who are still at home that the government has decided to start reopening in phases. Uhinguri uyu wa thukuru na matena ni utumurite mawoni matiganite, ataramu makiana mirugamo ngurani igi kana Magoha ni atete ikinya hari kugarurania kalenda ya githomo atekukuruhania nyiti itemi muno makiria aciari. The school calendar is enshrined in our constitution. You know, in Article 70, whereby education matters come under the whole constitution. Employment of teachers, the running of the Ministry of Education, all these things are enshrined in our constitution. Now, the reason why that was done, you will notice, even the election calendar in this country, whereby elections will happen in the 8th month of the year, of the every 5 years. Now, that is because they know at that time, schools, children are on holiday. So that time, elections can be held. So the education calendar goes hand in hand with many other sectors in this country. Amunga ni ugite kuri na uhoteteku ciana nyingi cia ukarega gucokeria mathukuru-ini akiuga ikinya riri ni ria kuhithukira aciari matehariirie. Thiku imwe tu thutha wa thukuru cia colleges na university gucokereria, aciari aria mari na arutwo a grade 4, class 8 na form 4 mari na thiku 5 gukorwo makimahariria niguo macoke thukuru kiumia tukite. Ngiribotera Kameme TV de kaunti-ini ya Nairobi, rito rakwa ni Wanjiru wa Foro.